Mwiroreri wa Gĩthũri-inĩ ndakũgeithia na ngĩthicia wendo wa Mwathani. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere na gũikara mũtambo-inĩ. Ngai akũrathime, na nĩ mwĩhoko wakwa wĩna thayũ na wĩ mũgima. Rĩu tũtirahoya maũndũ maingĩ, tũrahoya ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ. Tũgũkorwo wĩ mũgima. Rĩu rĩ, nĩ njĩrĩga gũpost, nĩ ndanandĩkĩrwo maũndũ ma mũndũ ndĩmwethere mũthuri, no ngaigua neema ĩyo ndirĩ nayo, no nĩ njĩrĩga gũtũmĩrwo message Facebook nĩ mũtumia ũmwe, na mũtumia ũcio nĩ ndĩmũĩ no ndiũĩ rĩtwa rĩake. Ndĩmũĩ, ndanamũgũrĩra thoko Gĩthũrai 44, na niĩ rĩrĩa nyandĩkĩire ũhoro wa mũthuri rĩ, nĩ ndakirie na ngĩmũhũrĩra tondũ nĩ mũtumia ndanona wĩna tabia njega, niĩ ona ndeĩraga nĩ arĩ mũthuri, na ngĩkĩmũria akĩnjĩra we ndarĩ ahika, na rĩu ngĩkĩambia ngĩmũposti na rũgendo rwambirie hau. Nĩ kwarĩ andũ aingĩ mũno mapostĩte ũhoro wa nĩ mekwenda, onao nĩ maretha mũthuri, na nĩ kũrĩ andũ mapostĩte ũhoro wa nĩ marenda mũtumia ũcio, na he andũ manyandĩkĩire makĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ Nũngari mami witũ nĩ ahurũkire na mũtumia ũcio tũrona no twende ahikio nĩ baba. Na ũndũ ũcio ngĩwoya na ũritũ mũno. Nĩ hĩndĩ twambia rũgendo, tondũ step ya mbere nĩ ciana ici tuonane nacio, manjĩre ũguo manyandĩkĩire message rĩ, kana nĩguo maramini kuma ngoro-inĩ ciao. Koguo nĩ megũtũgeithia na matũtarĩrie na njĩra nguhĩ. Karibuni. Amarĩtwa njĩtagwo John Mwangi wa Kinyanjui. Nĩ tuonire ũhoro ũcio wĩgiĩ baba nĩ tondũ nĩ akoretwo ihinda inene mami kuma arĩa mami ahurũkĩire, akorwo agerete rũgendo rwĩna moritũ maingĩ na mathĩna maingĩ, akorwo acemanĩtie na mũndũ ũkũmũnyarira thĩinĩ wa ũtũũro wake. Tũkĩona handũ tũngĩrĩra, handũ he gũkorwo na wĩhokeku, mũndũ ũtegũkorwo agĩnyamaria baba, mũndũ ũtegũkorwo ethĩna nginya harĩ bamĩrĩ, na nĩho tuoire makinya. Rĩu mahinda marĩa mũtumia aronekire tũrakĩmuona Facebook-inĩ, na ithuothe ta ciana cia Daniel Kinyanjui tũraiguithanĩria na tũrona arĩ mwega, tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Njĩtagwo Samson Mbarie Kinyanjui. Mũthuri ũcio tũrarĩrĩria nĩ baba witũ. Nĩ ndonire post ĩyo ndĩ wa mbere, na tũgĩpost on behalf of our father, twĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kuona mũndũ nake nĩ ekũmũkenia. Ngai nĩ mwega tondũ rĩtana ritũ nĩ rĩiguirwo na tũkĩheo priority. Nĩ gĩtĩo mũno kwĩ mheshimiwa Nungari nĩ gũtũhe priority ĩyo, na tũgĩkorwo nĩ tũkũiguithania. Ũguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho na tũratarajia maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo kũhana. Nĩ mokire na makĩnjarĩria makĩnjĩra me interested, tondũ nĩ mekwenda baba wao aikare na gĩkeno. Na ndiũĩ kana nĩ mũĩ ciana ici cia Daniel Kinyanjui kana ti ciana nyingĩ ingĩka ũguo. In fact kũingĩ baba wao ahikania nĩ mbara marehaga. Kainyuĩ mũrĩ a mwanya atĩa? Tũigua twĩna wendo na baba, na tũkona rĩu tũramũbatara matukũ maingĩ, no twage gũkorwo twĩ hakuhĩ mũno o mũthenya hakuhĩ nake. Ũguo nĩ tũrabatara mũndũ na twathiĩ mũciĩ nĩ tũgũkora baba ena gĩkeno, ena mũmũteithia na ndarĩ na ihoru. Koguo rĩngĩ nĩ tũramũgora rĩngĩ nĩ gũkorwo twĩ hĩndĩ ciothe tũkĩmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no na mũndũ kaingĩ agoka no ũrerugĩra. Niĩ ta rĩu nĩ thiaga mũciĩ ngakora baba akanjĩra ũmũthĩ reke tũrĩe kamũgate gaka na gacai, wamũira mũtumia okĩte ũkae gũkũ na tũrĩ ũhoro wa kĩrathimo, ũrĩa ũkoraga ũgakora gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, tũkarĩanĩra tũgakenanĩra. Ũguo rĩarĩ ihoya ritũ mũno baba akorwo nĩ onete mũtumia mwega na wa kĩrathimo, o ta ũcio tuonete, na Ngai amũteithie akorwo mwega na wa kĩrathimo. Inyuĩ mũrĩ magegania, inyuĩ mũrĩ magegania. Aingĩ nĩ marehaga thĩna mũno, kwanja ndiũĩ nĩ ũndũ wa kamũgũnda, angĩ mamũrĩkaga hau, na beside mũgũnda rĩ, nĩ mũrabatara baba wanyu akorwo e hau na gĩkeno gĩake, tondũ ona no mũrũĩre mĩgũnda na andũ
na thutha wa ũhoro ona mũkaenda gũkorwo mũtirĩ kana nĩ andũ igana mena mathĩna marĩ ona mĩgũnda nĩ aingĩ mũno nĩ nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega mwĩroreri nĩ tũgũkorwo na rĩu step ĩyo ĩngĩ ya gũkorwo nginya twĩna mũthee na mũtumia na nĩ wega ũthiĩ na mbere na gũsubscribe channel ĩno nĩguo tũthiĩ na mbere na gũtungatana niĩ kũrĩa Ngai andoria nĩkuo thiaga na tondũ nĩaronire ningĩ tũrore njĩra ĩyo harĩa arĩtũroragia nĩho tũrĩthiaga na ngwĩre na ngũririkania atĩ Mũgĩkũyũ nĩ ng'ũndũ Mũgĩkũyũ wothe nĩ tĩri no nĩ kũrabatarania yani nĩ ũrabatara kũmenya toguo wothe nĩ wega ũthiĩ handũ hena wĩigĩrĩrĩki niĩ baba atũrĩte anjĩrĩte atĩ Mũgĩkũyũ nĩ tĩri na baba atũrĩte anyonete ũhoro wa kũ-invest niĩ kĩaya gĩakwa kĩa mbere Juja Farm ndendeirio nĩ sister yakwa Ibũri etagwo Jane wa Mũmenya na toniĩ twĩna aini aingĩ a Ken wa Kũraya a Jeff Mũnga a Mĩrĩ wa Ngeci andũ aingĩ a Maninyarĩ nĩ twendeirio mũno nĩ Jane Mũmenya na twarĩhaga kĩrĩa tuona 2,000 ũguo na niĩ nĩ njiguaga ingĩona handũ hega ndirakĩonoha mũndũ nĩkĩ nĩ wega ũthiĩ kwa Ngaru Logistics nĩ anake anyinyi mũno na mena kĩoneki na kũu nĩ ũrarĩha maranjĩrire mũndũ aneo taito yake taito ũkaiga bengi we ũkarĩhaga bengi gatĩri gaku o kahora warĩkia ũkaneo taito yaku na ndĩrona andũ acio nĩ andũ mareciria andũ especially ithuĩ andũ a gũkũ thĩ ũkorwo wanerirĩria tĩri na nĩ ũrarigwo gũthiĩ hena wĩigĩrĩrĩku nĩ wega ũcerere andũ acio noguo ndakwĩra nĩguo megũkwĩra tondũ niĩ nyendaga kwaria ma ĩrĩa ĩho ndingĩenda kũhenania ithuĩ twĩtagwo Ngaru Logistics Limited tũrakũrehera mũgũnda mwena ũyũ wa makutano ma Mwea kilomita 5 tu kuma harĩa VI nĩ broti cia 50 by 100 na ciothe ciĩna title deed wona wacagũra broti yaku tũgakũne copy yaku ya title ũgeke search na wona warĩkia kũrĩha tũgagũtransfer title yaku within 2 weeks broti ici nĩ mũigana wa 50 by 100 na tũraciheana na thogora wa 400 na hena cia 450 oho nĩtũheanaga bank financing na leading bank institutions na SACCOs office citũ ikoragwo kũrĩa mwena wa Thika Town Equity Plaza ikoragwo opposite Naivas Supermarket ũke ngorofa ya 5 room number 530 na no ũtũnyitana namba ya thimũ 0746 530 530 Ngaru Logistics, discovering new real estate frontiers for you. Wanyonire kũ? Kanitha nĩ tabarĩra ya Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari kũrĩa tũrongoragĩria kũhĩmbĩria andũ a mathĩna mothe matiganĩte inyuĩ andũ a gũka nĩ inyuĩ mũciaraga ciana cina wathe ciana ciũgũ kwanja hũthĩrire kiugo kĩa ũgũ haleluya ũthire kũ na nĩ njũkire gũgũcerera Ngĩtukĩte kwa nyina acio nĩwandirikana nĩũkĩhĩmbĩrie nonde Mutumia mwĩke ũhiki kũrĩa kanitha tũine ĩnjĩra ĩmwe ya gwĩthomithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania nao rĩu aya othe arũme marwarire AIDS meha makometio hau raini na oho kũmonia wendo na kũmahe kamweke onao gakwĩyaria tondũ no andũ ta ithuĩ atĩ nĩwahikanirie ngahikanire wahikirie ũ nyasi haiya reke agĩthiĩ kare hau njũke ũcio aragĩũka Kamau mwana kuma hau rĩ nĩguo magũrũ marehire thĩna nginya ũmũthĩ ũyũ koguo ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga biũ ũcio nĩwe warĩ mwana wakwa wa kahĩ arabu Jose nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno nyitanagĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Evangelist Nungari YouTube channel like comment no subscribe etagwo rĩrĩ au Gĩthũri-inĩ rĩrĩ kĩa Nungari nakupenda sana nĩngwendete
Thengio mwiroreri wa Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari nĩ twacokereria na thengio nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Twĩ haha Njagi Organic Restaurant na haha thĩinĩ wa gym ĩrĩa ndindaga ngĩmĩra ũhoro wayo ĩtagwo Zeal Fitness and Health Care. Ĩkoragwo haha Marũrũi opposite Quickmart, na nĩ mũkĩigua Njagi wa Ngũkũ. Njagi wa Ngũkũ nake arĩ o hakuhĩ na kanitha-inĩ wa PCA hau next nĩkuo kwa Njagi wa Ngũkũ, na haha naho restaurant ĩno yake ĩgũkũ thĩinĩ wa gym. Nĩ tũrĩte ngũkũ na mwatuona ũguo, tũrĩte ngũkũ mũno ya kienyeji tũkanyua, tondũ gũkũ gũtirĩ kĩndũ ũraga gũkũ organic everything. Rĩu ithuĩ twondire ngũkũ kuma na hau na yoka, na twagĩcoka twarĩanĩria na indo iria irugĩtwo haha organic. Athuri aya akũrũ marenda indo iria organic original. Na twĩ step-inĩ ya rĩrĩ ya ciana ici kũmenyana na mami ũrĩa rĩu gũtuĩka mamu wao, tondũ tũretĩkia ũguo, nake mamu wao the mother to be amenyane na the children to be and the husband to be, tondũ hau nĩho tũrorete. Na nĩ ũhoro wa mwanya mũno mũno gũkorwo atĩ ciana nĩcio ironera baba wao mũtumia na makamwĩciria me very serious. Na nĩ ngwĩhoka nĩ megũtwĩra kana hau noho marĩ kana nĩ macenjetie. Ũguo karibu sana, na ũririkane gũ subscribe nĩguo tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ wa Ngai. Mũtumia ũyũ nĩ ndĩmũĩ tondũ ananyenderia, ndanagũra matunda hake Gĩthũrai 44, na niĩ ndamũrora ũguo hakiri citũrĩte cinjĩrĩte nĩ mũtumia wĩ mũthuri. Ona nyandĩkĩra message ũhoro ũcio ndietĩkagia, o nginya rĩrĩa niĩ ndamũhũrire thimũ ngĩmũria haiya ndũkona mũthuri, akĩnjĩra ona ndarĩ ahika. Ũguo andĩkĩte nĩma, na nĩmuonaga message yake ũguo ahana niĩ gũtirĩ handũ ndahutirie, ndamĩpostirie ũguo. Naugire atĩrĩrĩ, augire niĩ ona wenda kũnjĩkĩra page-inĩ yaku I have no problem. Koguo mũtumia ndarĩ na ũhinga enaguo, na so far ndirĩ mũndũ ndĩrona kahe ũhoro wake inbox agakĩnjĩra mũtumia ũcio Nũngari kũhana aca. No andũ nĩ manjarĩirie aingĩ, athuri aingĩ mena bata wa atumia, na ndakĩmũhe option cia andũ arĩa manjarĩirie, onake athurire option ya andũ aya. Rĩu nginya tũkĩanjia rũgendo, rĩu nginya hau tũkinyĩte. We nĩ ndathire ngĩmuona tũkĩaranĩria na akĩnjĩra serious, atũgeithie auge ũguo ndauga kana nĩ ũhoro wa ma, nĩguo rĩu tũthiĩ gwĩ ciana. Niĩ njĩtagwo Tabitha wa Njikũ. Na wanĩrĩ Mũrĩega eroreri a Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari, niĩ njĩtagwo Tabitha wa Njikũ kuma Mũrang'a Mũgoiri, na njikaraga gũkũ Gĩthũrai 44. Arĩa maranyona nĩ moĩ nĩ nyendagia ndũma, ngwacĩ, mĩanga na ikwa harĩa stage ya 44. Na rĩu niĩ nĩ niĩ nda approachire evangelist Nungari ngĩmwĩra nĩ ndĩraigua ndĩrirĩirie kũgĩa na mũthuri, na nĩ oire ikinya na agĩũka kũrĩ niĩ nĩgetha amenye ũhoro ũcio kana nĩ wa ma. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna, ona kana nĩ ũkwenda kũnipost page-inĩ yaku nĩgetha hagĩkorwo hena mũndũ wĩna complain kana ũngiuga ndarĩ mũtumia wake kana ndarĩ mũtumia wake eyumĩrie. Nũngari thutha wa gũikara nĩ akĩnjĩrĩire gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie, na rĩu nĩ nyonete andũ maigana ũna, na rĩu nĩ ngũkwĩra arĩa nyonete agĩkĩhe option cigana ũna. Na niĩ ndarora ngĩona ũyũ mũthuri ũretherwo mũtumia nĩ ciana ciake, ũcio nĩwe mwega, tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkire andũ matarĩ a kwĩhokeka. Ngĩona agĩkorwo ciana nĩcio ciĩcirĩtie baba wao, ĩyo nĩyo option ĩrĩa njega mũno, nĩ tondũ hau ona meciria makwa nĩ mekũhorera na ngorwo itarĩ na nganja kana hahũ, tondũ athuri manahikania na ciana igoka ikaingata mũtumia ũcio makamwĩra tũtikwenda mũtumia ũyũ.
koguo niĩ ĩyo nĩyo ndonire option ĩrĩa njega mũno na ngĩona hau nĩho ngoro yakwa ĩkwenda tondũ hau nĩ ndonire ngoro yakwa na meciria nĩ cikũhorera na cigĩe na thayũ. Koguo niĩ no njugire nĩ ngatho mũcemanio-inĩ ũyũ wa mbere, nĩ hĩndĩ twacemania nao rita rĩa mbere na nĩ ndakena na ndona nĩ mũciĩ mwega na nĩ bamĩrĩ njega ĩiguithanĩtie baba na ciana ciake. Ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ ũngenetie mũno na nĩ ndauga nĩ ngatho mũno Mercy Nũngari. Haya, mutumia onake no mutumia wa goro muno tondu nĩ anjĩrĩte na akanjĩra we ndekwenda mũthuri wene, ndekwenda gũthũkia mũciĩ, ekwenda mũthuri ũkuĩrĩirwo kana mũthuri wacereirwo nĩ kũhikania. Ũguo nĩguo anjĩrĩte na ngwĩciria ũcio nĩ mũndũ ũratuĩte matua mega ma gũkorwo akĩoya ikinya rĩrĩa aroya mũtũrĩre-inĩ. Na oho nĩ anjĩrire akĩnjĩra na nĩ wega mũtarĩrie atĩ ndanenda nĩ atũrĩte aterirĩirie kũhika nĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũramũkire. Hihi rĩ no gwetere andũ kaũndũ kau tondũ kũrĩ andũ maroragia atĩrĩrĩ ciana ithatũ na ndarĩ ahika. Niĩ kuma ũnyinyi-inĩ wakwa niĩ ndirĩ nderirĩria kũhika, ona ndanorio nĩ anake ona ndĩ mũirĩtu ngamera niĩ ndirenda kũhika. No rĩu hĩndĩ ndakinyire age ya kũgĩa ciana ngĩona niĩ kaba ciana no ngoro yakwa ndĩrenda mũthuri na ngĩtua itua rĩa kũgĩa ciana. Rĩu ndĩna ciana ithatũ, gaka nĩko gathird born gakwa, ndĩna mũirĩtu ũngĩ wĩ mbere ya ũyũ na mwanake nĩwe first born. Koguo nĩ harakinyire handũ ona gĩtũmi kĩa kana gaka ga gatatũ nĩ kuona ndonire niĩ tondũ ngoro yakwa ndĩkoragwo kũhika-inĩ rĩ kaba ngĩgĩa ciana ĩ tondũ mĩaka nayo no ĩthiĩte na ndikwenda nginyie mĩaka ĩngĩ ĩho ngatũra na ciana igĩrĩ nginya hĩndĩ ngakorwo ndĩ mũkũrũ. Ngĩona nĩ wega nyongerere kana kamwe kana twĩrĩ nĩgetha ndakinyia either ciana ithatũ kana inya rĩ ndũgamĩre hau na thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa itarĩ na mũthuri. No ho o ta mũndũ ndĩracoka ndĩrakira ndĩreciria aca tondũ gĩtũmi gĩa kwaga kwĩrirĩria nĩ kũhika nĩ mĩciĩ ndanona maũndũ maingĩ na story ndanaigua na maũndũ marĩa rĩngĩ ndĩretwo ngĩonaga. Hau nĩho ngoro yakwa yatũmire ĩmene kĩhiko na njĩra nene mũno. No ndĩracoka oho ndĩreciria hapana, athuri matihanaine na to mũhaka atĩ acio to nĩ mathire kĩhiko-inĩ kĩũru na niĩ ngorwo kĩhiko-inĩ kĩũru. Koguo ndĩrehe hinya na nĩkĩo ndandĩkĩire Mercy Nũngari ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ gũkuoneka mũthuri serious, mũndũ ũtarĩ wa maheni, mũndũ ũkũmenyerera ngoro yakwa na niĩ menyerere ngoro yake, ngĩmwĩra okorwo nĩ hekuoneka ndirĩ na thĩna na kũhika na nĩ nduĩte itua rĩa gũtuĩka mũtumia na mũtumia mwega. Rĩu nake agĩkĩnjĩra tũgĩe na mũthenya wa gũcemania, tũgĩcemania tũkĩaria, akĩnjũria ndũrĩ wahika, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndahika. Rĩu agĩkĩnjĩra nĩ twakĩambia process na rĩu nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũcemania na ciana iria cirethera baba wao mũtumia na baba wao twĩ nake haha. Rĩu nĩgetha tũkĩarie tũgĩe na mĩario step ya mbere ũmũthĩ o tũthiĩte na mbere o ũrĩa Ngai egũtũteithia. Ũguo nĩguo kũhana na twĩna awa haha na awa nyambe ngũcokerie ngatho tondũ wĩna ciana cia goro. Ici ciana ciaku nĩ megũtuĩka lesson kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ andũ makwendete nginya mũirĩtu waku wĩtagwo Martha ndĩmoĩ othe na Grace wa ndĩmoĩ othe nĩ ũndũ mararirie othe twarĩtie nao tũkaiguithania onokorwo amwe matirĩ haha nĩ moĩ kwĩ mũcemanio ũrathiĩ na mbere na me thĩinĩ wa itua rĩrĩ rĩrĩa rĩratuirwo nĩ ciana ciaku na Ngai aromũtũria na wendo ũcio na ndĩretĩkia ikinya rĩrĩa tũkuoya rĩkũrehe rĩgũtũma mũciĩ wanyu ũrũme makĩria with togetherness. Gwĩciria ona mamu wanyu arĩ o mbeũ ya Ngai na Ngai witũ aromũhurũkia kwega kwega o nginya tũkonana. Mũthee rĩu ũgeithie andũ ũgeithie andũ na ongerere thauti ũkĩmere we nĩwe mũthuri ũcio na kĩrĩa si andũ kana nĩ ũrenda kana toka ũretherwo na ndũrenda mũtumia rĩu tũkũiguĩra haha kana nĩ ũrenda. Ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Nungari Mwangi
nĩ niĩ ndetheirwo mũtumia. Ciana ciakwa ikoretwo ikiona ngĩikara na ihoru mũno mũciĩ. Moka mũciĩ no ndĩmarugĩire gacai kamũgate, ngakĩmera tũgũtanya-ĩ, kana rĩ ndathima tuone mũndũ ũyũ, tuoka mũgakora mũgeni agĩtũrugĩra. Nĩngenete mũno tondũ ciana ciakwa nĩ cianyitire ũndũ ũcio na ũritũ mũnene mũno. Twarangire ũguo na ngĩmera na ndaigua ihoru ndĩ nyiki, njikaraga nyũmba ndĩrĩ o nyiki, ona mũndũ no kũra mĩmero. Rĩu nao nĩ manyitie ũndũ ũcio na ũritũ mũno. Niĩ no nĩ thimũ ndacoka kũhũrĩra, he mũndũ twaria nake ũguo ngĩkĩmera tikĩrĩ na thĩna, no ndagĩkena tondũ mũndũ wa iki nĩanyitanaga na magerio maingĩ mũno. Ũkageria ũkona ũragerio gũkũ, ũkagerio gũkũ, ũkagerio gũkũ, no mũndũ arũgamagĩrĩrwo nĩ Ngai e wiki. Ũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno gũikara wĩ wiki, nĩũkoragwo na mogwati maingĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mana magerio marakũgeria. Rĩu mũndũ nĩendaga tiga ũrũgamĩrĩrwo nĩ Ngai, mũndũ nĩakoragwo na magerio maingĩ mũno. Rĩu ndĩrakĩona korwo nĩ ndĩnyitĩrĩre mũndũ ngĩenda security, magerio macio nĩ mekũnjehere na nĩngũgĩa na mũndũ wa kũrũgama nake mũciĩ na ihoru rĩthire, tũkũranie. Kĩu nĩkĩo kĩrarĩ gĩkeno gĩakwa, na kuoguo mbere njokaga ciana ciakwa ngatho tondũ ithuĩ tũkoragwo twĩnyitanĩte ithuothe ũũ. Ciana ciakwa tũcirerete na Ũkristiano, ona nyina warĩ mama roko, arĩ mũnene mũno kanitha-inĩ, nĩ mũndũ wahetwo itĩo. Ũguo nĩ twanyitanĩte tũkĩrera ciana ici na njĩra ya Ũkristiano. Gũtirĩ mwana wakwa ũkoragwo na thĩna ona hanini, maitĩo mũno, na nĩ ndĩmacokagĩria ngatho, na nĩkĩo manyitĩte ũguo, tũkorwo tũhana andũ a nyina ũmwe othe, na Ngai aromũrathima. Amen. We rĩu nĩwona mũndũ nĩwamwenda, nĩwamwenda, nĩwa kũgũrũ gwaku. We nawe nĩwona mũthuri nĩwa kũgũrũ gwaku. Ũyũ nĩ mwega, ũyũ nĩ mwanake, ũyũ angĩgĩa mũrugĩri-rĩ mĩaka 63-rĩ nĩ kanda warĩ na nĩwona nĩarũgamĩte ceni. Ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno, 63 years, o ndakinyĩte cia kũheo cia kĩrĩa iria iraheanwo cia thuri. Koguo-rĩ we ũrabatara tu nĩũgerete tũnditi-inĩ ũgathukio. Ta rĩu ũhoro ũcio wa mũtumia waku gũkua, mũtumia ũtonaga katangĩkua na nduoĩ atĩ nĩ ũgacenjia, rĩu gwĩcoka gũgĩũka ũngĩ akĩrĩa-ĩ hakuhianire indo ciothe mũciĩ tondũ nĩ tũkĩarangĩtie na bamĩrĩ ĩno nĩ njũĩ. Ũguo mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ Tabitha Ngai nĩegũgũteithia, nĩũkũmũrugĩra. Ciana nĩcio ciambire gũkwenda, nĩo makuonire Facebook na makĩona atĩ ũyũ no atuĩke mũtumia mwega wa mami witũ, wa baba no atuĩke mami witũ na mũtumia mwega wa baba witũ. Nĩwona kana karĩa ũrĩtũmaga iratũ karĩ mũkipaga mbica inyuĩ-rĩ, kanegenaga nyũmba, ĩni nyũmba gakanegena, tũtirĩ mboekaga karĩgambaga nyũmba. Mũndũ ũgwĩtwo Samson na Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Samson na Mwangi nĩ mwenda mamu wanyu nĩmwamũkĩra? Aya rĩu nĩ mwakĩigua, rĩu we na mawoni maku rĩu matingĩgũrwo gũkũ tondũ wa mawoni mao nĩ atĩ nĩmoya mũtumia ũrĩkũ ũyũ, na tondũ mũtumia wĩ Ngai arereirwo, tondũ anjĩrire atĩrĩrĩ, na ũrore mũndũ ni ũtangĩnjĩra ndute kĩremba. Kĩremba no kĩte kwendwo kwĩrwo njũke atĩa ndute. Rĩu-rĩ na nĩwakĩigua nake mamu wa ciana ici arĩ mũndũ wa kanitha, koguo nake gwake-rĩ angĩendire o gũka mũndũ wake wa kanitha. Na mũndũ ũgwĩtwo Tabitha ndarĩ na thĩna, arauga we nginya mũthuri ko kanitha ĩrĩa mathomaga ya assembly we ndarĩ na thĩna, ekũrora kũrĩa mũthuri ekũmwĩra. Tũgakĩona Ngai mũnene hau nginya hau twakinya. Na rĩu-rĩ andũ aya nĩ metĩkanĩria, no nĩ tũkwenda tũigue gwĩ ciana
tondũ nĩ mamuona rĩ o mũndũ auge aheane mawoni make. Thengio Mutumia twacokia ngatho na njokeria Mercy Nungari ngatho mũno ndanakuigua kameme-inĩ thĩinĩ wa njanjo na nĩ ngũgĩcokia ngatho nĩ gũgĩcemania nawe ũtungata-inĩ ũyũ ũragĩtũtungatĩra. Nĩ njuge ciũria igĩrĩ tu ingĩũria Mutumia no ciũria cia kuga ithuĩ tũkorwo tũrĩ atano gwitũ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe he baba ithuothe nĩ tumagarĩte kana erĩrĩ gũtwamũkĩra ũguo tũrĩ atano. Niĩ ndirĩ na thĩna inyuĩ mwĩ ciana ciakwa inyuothe. Namba 2 baba nĩ akoretwo agerete kĩgeranio-inĩ kĩmwe kĩrarĩ kĩritũ mũno kĩrĩa akoretwo marĩtie na Mercy Nungari na agagĩkĩmenya mũno na nĩ kĩramũtubirie kaũndũ karĩ karitũ mũno. Ihoya ritũ nĩ baba kana no acoke ũndũ-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo tondũ wasababishirwo nĩ mũtumia gũkorwo ehithĩire maũndũ ehithĩire kana wĩna ũndũ ũngĩkorwo wĩhithĩire apart gũkorwo he ciana ici ithatũ rĩ he ũndũ ũngĩ ũngĩkorwo wĩhithĩire. Na tondũ andũ no makĩnjũĩ ona arĩa maratũthikĩrĩria kana arĩa maratwĩrorera rĩ angĩkorwo he mũndũ ũĩ nĩ ndĩ makĩria ma ciana ithatũ rĩ tondũ no makĩnjũĩ rĩ kana ona gwitũ kũrĩa maĩ mathagĩ ikaraga tondũ no makĩũĩ na nĩ njũĩ no maranyona rĩ mũndũ wĩna wĩira ũngĩtiga ũcio ndĩraheana niĩ ndigirĩtie eyumĩrie na hũrĩre Mercy Nungari kana mwandĩkĩre Facebook page-inĩ yake auge ehe madam ũcio nĩ arahenania ciana ciake nĩ ithano kana nĩ cigana nĩgetha ũhoro ũgĩe na ũtheri. Thengio rĩu na nĩ ndutĩ ũtheri wa baba nĩ atĩ nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ maikaria mĩaka 5 na mũtumia ũcio harĩa twakinyanĩrie tondũ ngoretwo ũndũ-inĩ ũcio mũno kuma harĩa mambanĩrĩirie gũka nginya itigano-inĩ rĩao twatiganĩire gwa cibũ through o mũndũ kwĩrwo oe kĩrĩa gĩgĩake no oe kĩrĩa gĩgĩke makĩohorana ũhoro ũcio ũkĩandĩkwo na ũgĩcainwo nĩ athuri ũhoro ũgĩikara ũguo hatirĩ mũndũ ũngiuma na thome auge niĩ ndarĩ mũthuri wa Daniel Kinyanjui kana ona mũtumia wa Daniel Kinyanjui tondũ niĩ ngoretwo mũndũ-inĩ macio mothe kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ ndĩ ũmwe wa arĩa macababishire ndĩ na my sister gwĩtwo Maritha tũsapotetwo nĩ aya angĩ gũkorwo mũtumia ũcio weratwo nĩ akinyia baba rĩ na nĩho ndoete gũkũri kĩũria kĩu rĩ kwarĩ kũmũima irio cia kũrĩa ũgakorwo baba ararĩa miru ĩmwe we nĩ ũrĩhotaga kana rĩu we wĩ ready gũkorwo baba akĩrĩa ũrĩa ũrĩrĩa miru ciaku ithatũ nake baba akorwo akĩmĩti miru irĩkũ tondũ ũhoro wa kũima mũciari wa baba amwĩta nĩ gũkorwo we arenda mũndũ ũkũmũtungatĩra matungatanĩre mũtwarane rũgendo wĩ ready gũkorwo ũgĩtungata baba ũhoro wĩgiĩ mĩrorere yake yothe atĩ ũndũ tũtagaka twanjie kwĩrira tuge atĩrĩrĩ narĩ korwo nĩ tuoĩ aca hau mũtigũkinya hau as long as hena irio iria irarugwo rĩ nĩ tondũ rĩu mũtumia ekũhikio nĩ mũthuri gũkoragwo rĩu majukumu ma gwetha irio rĩ nĩ ma mũthuri niĩ wĩra wakwa nĩ kũruga gũkĩaga kũmũrugĩra nĩkĩ hau ndegũcoka hau thĩna-inĩ ũcio nĩ thĩna atagacokerera. Twamũkĩra na ngatho mũno na tũtirĩ na thĩna nĩtwaranĩrie ithuothe ciana cia Daniel Kinyanjui tũrĩ andũ atano nĩtwaranĩtie ithuothe na tũkananĩria mũno na ciugo njega mũno na hĩndĩ oro tũrakuonire nginya Facebook-inĩ twakorwo tũiguĩte mĩario yothe tũiguĩte nĩtũkwamũkĩrĩte na ngatho ũguo twĩ ready gũkorwo tũkwamũkĩre ta mami witũ nayo twamũkĩre ta ciana ciaku tũcituranie tũtuĩke brothers na sisters tũtwarane rũgendo hatarĩ mũndũ ũkwĩhithĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ ngatho. Aya Samson ndamũgeithia inyuothe eroreri na nĩ njĩtagwo Samson kũrĩ Kinyanjui na wa mbere nĩ gũcokeria Mheshimiwa Nungari ngatho mũno nĩ gũtuanĩra space na gũtũhe time nĩ twanjĩrĩirie karũgendo gaka ga gwethera baba witũ Mutumia nginya hau tũkinyĩte. Wa mbere nĩ ndĩ na maũndũ maingĩ no gũcokia ngatho na gũkaribisha Mutumia mũciĩ tukamwĩra nĩ karibu sana kũu nĩ gwake gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩrĩmu gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka mũrigo kũrĩ we hingo ciothe tũrĩikaraga na gĩtĩo na nĩ tũrĩthikagĩrĩria maũndũ marĩa mothe marĩa suggestaga mũciĩ ũcio tũkĩhoya makũranie na mathiĩ na mbere bora baba witũ aikare mũndũ mũkenu mũndũ wĩna afya njega ya mwĩrĩ complain yothe tũkakĩragwo na maũndũ marĩa mothe ma suggest nĩ tũrĩ masapotaga wĩra mũrathi. Samson arigĩrĩria na kuga atĩ harĩa he baba wao gũtirĩ kĩndũ mangĩclaim. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wĩbangĩte na gũtirĩ mwana ũtarĩ harĩa agĩrĩire gũkorwo arĩ. Ũguo nĩ kuga rĩu harĩa
haria mundu witwo Tabitha arathie ni hao na muthuri wao ni hao eri na ciana cia Tabitha uguo muthuri ni muthuri webangite tene na ti muthuri ura deserve gukura ukuru wa minyamariko kana wa thina ni muthuri wagirire gukorwo agikura ukuru-ini araikara wega na thayo wake na maundu mao na mundu ta Tabitha ni mundu koretwo akiendia thoko mutumia wa thoko ni andu aingi andu aria othe me thoko ni andu mekio tondu ngikorwo wi thoko wi githayo tondu thoko ukagira tene guthi kugura indo riu haria hacenjia na thoko mundu gwitwo Tabitha ni ati riu we thoko ni kwamba nditui kana wirindi gutiga thoko wirindi gutiga thoko uthie Kinangofu ni wega tuigue nie ndi tayari ndiri na thina ndui na thina wirindi haya utiganu wa guku na thoko ni ati kuria riu ni kuri moririmaga na uria ukagira tene guthie thoko uria ukagira gukama tondu muthuri ni anjiririe ni ari ng'ombe na aranjiririe ati ngikona kio makiriona ni ekuongerera mena ciana ciake niguo mukanywe cai wina iria riega wa murinyuaga iria mutire ndo ati munyuage cai ni iria ndona cameraman yo agitheka tondu ndari ona maundu ta maya etagwo Dan Wainaina riu ri murinyuaga iria kwina ng'ombe igiri niguo muthero uranjirire igiri cia gukama na hena mugunda utikuga wigana atia riu ciana ciaku ingikaga mugunda kana wikaro niwe ugatuma tondu Ngai ni agutwara mucii wina mugu naya mauga na macokere na Mwangi niwe mukuru tacokera kiugo tacokera uhoro wa igai riu ithe tutie na kindu turakire muhe baba ona kimwe baba ni atuhete indo ciitu ciothe ni egaite agatugaira indo iria cie ciitu airetu nao akamagatigiria gasehemu kao agicoka akitwira na kanua gake haha hangi hatigana ni hakwa na family iyo ingi uguo njui family iria iroka thiini wa gikaro kiu gia baba niyo ene gikaro niyo ene muci party yothe atigitwo ku muci to airetu he kira maigirwo kiao na twathi muci ni mukonio gasehemu karia baba atigite kairetu no akitwira uyu ungi watigana no wakwa na family iyo ingi ira turakoretwo tukihoya Ngai family iguka ku ithuĩ ta ciana hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũngĩthi gũkĩrĩmũhe baba family ona hĩndĩ ĩyo akoretwo gwatarie tũtirĩ hĩndĩ twecoka na thutha tũkuga atĩ he kĩndũ twenda kũgaya gwĩ baba kĩngĩ gũkĩra kĩrĩa atũgairie ũguo ithuĩ twĩrĩndĩ tũtirĩ na thĩna twĩrĩndĩ o kũmasupport na kĩrĩa kĩ hau matungate marĩ haya nĩ mwakeiguĩra na macokera na mauga atĩ gũtirĩ kĩndũ marakĩrĩmu ha baba wao ũkĩiguaga na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũthuri kwĩgaya muoyo we wĩ mũrathime baba witũ na nĩma gũtirĩ raini mũngĩũrania na mana ndatara atĩ angĩ maroria manine baba wao mũciari mamũrute muoyo magaye mũgũnda inyuĩ mũrĩ andũ a goro na Ngai amũrathime Tabitha nĩwaigua ũrĩa ciana ici irauga ũguo ciana ici nĩ njũĩ mwanyitana ta family gũtirĩ mũndũ ũtekũrathimwo magĩe atĩ nginya thigũkũ magĩũka moka gũgũcerera yani ona igũrũ nĩ rĩrĩkenaga tondu nĩwaigua ihoya rĩao bata wao nĩ baba wao aikare na gĩkeno na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia nĩ ngũĩ wĩ mũtumia wĩ kĩo ndanakuona na niĩ ona ndiĩ ndeciria na kana gaka ndanona karĩ o ng'ong'o ũkĩruta wĩra wa kwendia na rĩu Ngai nĩ agĩkũhurũkia na mũndũ ahingagĩria Ngai ahingagĩria mũndũ wendi wa ngoro yake niĩ no ndĩmwendithĩirie gwĩtagwo kĩ ndĩmwendithĩrie tu thayũ wa Ngai thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩwaigua nginya mũthee he kanyamũ karĩa ahete airĩtu ake kwanja ũhoro ũrĩa wa kũgegania arĩa mararia nĩ anake arĩa makoragwo na mbara anake ona nĩo matangĩenda kũigua ũkĩhikania ũkĩrĩ na onao magaĩire mũkoroko ũkora nĩ marenda handũ harĩkũ
hau niĩ nĩ ndametigira ndirĩ ndona inyuĩ nĩ mũgũceta very very good and big example inyuĩ yani mũtira mind atĩ mũtumia ũyũ oke atĩ rĩu nĩ igai rĩao ona mũndũ wa gũkĩnyarira mũthuri ta ũyũ to mũndũ wa kwĩrigwo mũndũ wa kũnyarira mũthuri ta ũyũ na we mũthuri baba witũ rĩ wĩna wĩira atĩ mũciĩ ũcio waku wa kĩhiko gĩkĩ ũrageretie ti ciana ciaku ciacababicire nĩ wega warĩria haha ti andũ maingĩrĩire tondũ nĩona nĩ kũmeta ndametaga tũkĩhĩkĩcana nake biũ kũmeta ndametire kĩroka gwake rũcinĩ mari kũrĩa niĩ nĩ tũigua ndaigua mũtumia twakinya mũico nake tondũ okorwo nĩ ta mathire mathiĩte makĩra makĩria twahũragĩrwo thimũ ngĩahũragĩrwo thimũ kĩarwo yakuire mbeca kũna ngahũrĩrwo ĩngĩ ngahũrĩrwo ngamũrĩa no mbeca ici ũtwaraga anjĩrire tiga kũmwe stress rĩu ngĩmwĩra tiga kũhe stress ĩrĩa ndĩrakũria kĩũria handũ ha ũnjokerie nĩguo rĩu twathire tũgĩkinya handũ kĩthi gĩkoroyo we twaria na ũyũ gĩtarũ family tũka tũgĩcira na nyina agĩũka na tatawe tũgĩcira tũkĩremana na nyina na tatawe no kuma maumbire makiuga ĩkaiyũre moko na inyuĩ twaremwo nĩ inyuĩ gĩthiĩra aya koguo ti ciana ciaku ti ciana gũtirĩ handũ maingĩrĩire niĩ we nĩwe wathire kũmwĩta ngĩmũroka kwake ngĩmwĩra rĩu niĩ harĩa twakinyania ndaigua twaremana nĩ wakĩigua mũthee no thimũ ahũragĩrwo akerwo gũkũ kwĩna thirĩ wa mbia iroirwo gũkũ kwĩna thirĩ wa mbia ũguo ahoririe thimũ ũrĩa ahoririe akua akaheana namba yakwa ya thimũ yake akahoria aya rĩu rĩ nĩ mwakĩigua na no ngĩarĩtie na ciana gũtirĩ ũndũ ciahithire nĩ cianjĩrire maũndũ merĩ matatũ na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai tũkwenda gwĩtĩkia Ngai mũno atĩ rĩu baba wao nĩ ekũhorera na nĩ ekũhorera meciria na gũtigũkorwo na maũndũ macio na rĩu no tũcokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau twakinya no tũrĩthia tũgĩkũmenyithagia tondũ nĩ kũrĩ na process gũkĩrũmĩrĩra nĩ kũrĩ gũthiĩ rĩu kũrĩa Kĩnangobu kuma hau nĩ kũrĩ gũthiĩ gwatabitha tondũ andũ a Ngai mathiaga na ũtheri nĩguo ũhoro ũcio ikinya rĩu rĩoywo o nginya rĩu gũgĩthamia tabitha akiume gũkũ arorete ya Kĩnangobu na nĩ tũretĩkia Ngai ũmenye rĩu ĩno ya patanico ya gwethanĩra andũ nĩwe wamĩambia we wĩ pioneer ũguo ũmĩrathime na mũno nĩ mũciĩ ũrũgame ithuĩ ona tũtirĩ na bata na maũndũ maingĩ ta atĩ mũciĩ ũyũ ũrũgame mũthuri aikare ngoro yake horere aikare na gĩkeno mũikare ta ciana cia nyina ũmwe tondũ rĩu mamu wanyu nĩ ahurũkire na ndagacoka rĩngĩ rĩu werwo atĩ gũtirĩ mũndũ na nĩ ciana ciauga cia mũthuri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na thome auge atĩ baba wao nĩ mũthuri wa mũtumia nĩ mũthuri wakwa nake mũthee auga gũtirĩ mũndũ ũkauma na thome na nĩ tũrĩkenaga mũno rĩrĩa rĩothe ithuĩ twaigua mwĩna thayũ mũthee nĩ tũrĩkenaga mũno tondũ rĩu mwatuĩka andũ akwa hakuhĩ nĩ tũrĩhũranagĩra thimũ tũgakĩũrania na mũtumia tondũ nĩ etigĩrĩte Ngai nĩ mũndũ wĩ Ngai na nĩ mũndũ ũreretwo kanitha-inĩ nĩ egũgũtirithia wega o ũrĩa watirithagio nĩ nyina wa ciana ici nake nĩ egũgũtirithia wega no ũkorwo kũu gwathũkire tondũ gũtirĩ ciana ici akuona itiamũĩ ndwona rĩu aya nĩ monana itiamũĩ ona mwaka acoke kũmenya thutha-inĩ mũno atiamũĩ nakĩo rĩu haha cionia nĩ hega mbere ya eke atĩ korwo mamũĩ ta rĩu ciana ici ciaku-rĩ iranjĩra atĩrĩrĩ Ngai maigua tabitha na kana kanini Ngai mũthee nĩ egwĩtĩkĩra ndarenda handũ ekũigua mwana mũnini aka tondũ ũrĩa warĩ nake rĩ arĩ na mwana ndamwĩra atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩramerire
andũ matihanana no wone ũtarĩ na mwana akũnyarire tondũ ũcio mũtumia rĩ ona gũtirĩ kĩrathimo angĩona na ndũkanage gwĩka ũndũ atĩ tondũ mũndũ fulani ndũkanahananie mũndũ na ũrĩa ũngĩ othe matihanaine kana tiguo ĩni othe matihanaine o mũndũ na mũtugo wake o mũndũ na mũtugo wake tarĩu ndĩraigua we atũ nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mĩciĩ koragwo na mathĩna akauga ona ndakahika no harakinyire handũ arona kabeke atĩa onake arona nĩ ekũhika na tondũ ndarĩ ageria ngwĩciria ũndũ ũyũ Ngai ndangĩtĩkĩra ũbĩrũ na nĩ rita rĩake rĩa mbere nĩ ekũmũrũgamia wega na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana wega ndĩreciria tũhinge kana he ũndũ ũngĩ nĩ ũngĩenda kwaria anything aca no ngatho tũgũcokia na njuge ũndũ wothe twĩ ngwatanĩro ithuothe ũguo na twagũkorwo ũgĩtuona ithuothe haha mũndũ wothe nĩ involved ũndũ-inĩ ũyũ na nĩ tũnyitĩte my mom to be tondũ nĩ gĩkeno gitũ nĩ wendo witũ mũnene mũno na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ tũcoketie ngatho nyingĩ mũno nĩ kwambia kaũndũ kau karambĩrĩirie na horo nginya wa gwĩtĩkĩrĩka nginya gũgũkinyĩra na ũgakinyĩrĩka no tũcoketie ngatho Ngai akũrathime mũno na thina mbere na gũkũhe neema ĩyo na mbere na gũkwamba na gũtungata tungatĩni wothe gũtungata kumana na rĩu gũthiĩ na mbere mothe Ngai athiĩ na mbere na gũkũririkana na atũrie wendo ũcio na atũrie ũtungata ũcio na kĩheo kĩu thĩinĩ waku Ngai akũrathime mũno amen ithuĩ twamũhoera thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai arũgamie mũciĩ ũyũ ciana ici ciguage ciraigua ũrĩa ciaiguaga mamu wao muoyo Ngai arehe gĩkeno mũciĩ ũcio mũthuri ũyũ aikare wega ndakanagie mũthenya ũmwe akerira mũtumia ũcio na ithuĩ tũhoe atĩ gũtirĩ mũndũ ũkaingĩrĩra mũciĩ ũthũkaga nĩ mũndũ wa gatatũ gũka akaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ acio akarehe maũndũ andũ maraciraga kĩndũ kĩmwe makaga kwaria ũrĩa mararagia niĩ no ndĩmwĩrire Ngai amũhe ũũgĩ atĩ matua mothe mũgatua inyuĩ mũtikanetĩkĩre gũtuĩrwo nĩ mũndũ o inyuĩ mũgatua matua manyu tondũ rĩrĩa hoka mũndũ gatagatĩ akanjia gũtuĩra andũ maũndũ hau nĩho mehia monekaga na ithuĩ tũkuga na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ũrĩa ũkaingĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ aya nĩkĩ nĩ gĩkuũ ciana ici nĩ ciayaria na itirĩ na interest na nginya irĩtu na nĩ tũgwĩtĩkia anake kwanja marũgamĩte haha mũndũ wĩtwo Samson na Mwangi nĩ marũgamĩrĩra mũciĩ ũcio na gũtirĩ kĩndũ angĩkorwo mũtumia ũyũ mwauga mũthuri ũyũ gũtirĩ kĩndũ mũngĩmwĩtia tũtikuona kĩhoto kĩa mũndũ ũngĩũka kũingĩrĩra mũciĩ ũyũ Grace na Martha nao nĩ twerwo mena hao rĩu andũ aya rĩu mũraikara nĩ mũrĩ andũ mebangĩte na Ngai witũ nĩ endete andũ me mũbango tondũ Ngai witũ nĩ wa mũbango niĩ handũ-inĩ ha eroreri aitũ othe a gĩthũri-inĩ kĩa Nungari me Kenya na kũraya na Kenya nĩ twacokia ngatho na nĩ twahoya kĩrathimo kiumume thutha kĩa Ngai mũciĩ-inĩ wanyu na mĩtũrĩre yanyu na ngũririkanie ngwĩre mũgĩkũyũ nĩ ng'ũndũ mũgĩkũyũ nĩ tĩri na niĩ baba witũ nĩwe wanyonirie kũ-invest tĩri-inĩ nĩ ndonaga ciringi gakwa ndĩkahithaga tĩri-inĩ tondũ ũguo nĩguo ndonirio nĩ tondũ tĩri ndũbuthaga baba njĩraga atĩrĩrĩ ndonaga akagũra mĩgũnda gaka manyũmba ngamũria baba ndũgũre ngari akanjĩra ĩhĩ ĩyo ndĩrĩ na bata ihinda rĩrĩ no nĩ ngagũra ya gũtuagĩra ng'ombe mahuti tondũ ngari no ĩgũthwo ĩthire no tĩri ndwĩkaga atĩa ndũbuthaga na ndũthiraga na toro ũguo nĩ wega thikũ ici ũrore kũrĩa kwĩna wĩigĩrĩrĩku nĩ andũ a metagwo Nungari Logistics nĩ arĩa matũhereire ithe wa Chris handũ ha gwakĩra Chris na ndagĩthire maobici mao na ngĩona nĩ andũ ega tondũ nĩ andũ maugaga nginya no wĩige taitũ yaku yani mũgũnda maũgũra ndwetagĩrĩrwo matha taitũ mena taitũ yao ya kea ĩkoragwo ĩrĩndĩ koguo na taitũ yaku no wĩige ũrĩhage na bengi yani no ũmĩigithie ta surety ũtinagio bengi kana ũrĩhage bengi kanyamũ kanini warĩkia ũkaneo taitũ yaku ũkagĩa na wako koguo nĩ wega ũcere wabici ciao
kana waranirie nao na Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega na tuthio na mbere na kwirorera tabarĩra ĩno ya Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari na toro uguo tu subscribe. Ithuĩ twĩtagwo Ngaru Logistics Limited. Tũrakũrehera mũgũnda mwena ũyũ wa makutano ma Mwea, kilomita 5 tu kuma harĩa VI. Nĩ broti cia 50 by 100 na ciothe ciĩna title deed. Wona wacagũra broti yaku, tũgakũne copy yaku ya title ũgeke search na wona warĩkia kũrĩha, tũgagũtransfera title yaku within 2 weeks. Broti cirĩ mũigana wa 50 by 100 na tũraciheana na thogora wa 400 na hena cia 450. Oho nituheanaga bank financing na leading bank institutions na SACCOs. Office citũ ikoragwo kũrĩa mwena wa Thika Town, Equity Plaza. Equity Plaza ikoragwo opposite Naivas Supermarket, ũke ngorofa ya 5, room number 530. Na no ũtũnyitana namba ya thimũ 0746 530 530. Ngaru Logistics, discovering new real estate frontiers for you. Wanyonire ku? Kanitha nĩ tabarĩra ya Gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari kũrĩa tũrongoragĩria kũhĩmbĩria andũ a mathĩna mothe matiganĩte. Inyuĩ andũ a gũka nĩ inyuĩ mũciaraga ciana cina wathe. Ciana ciũgũ kwanja hũthĩrire kiugo kĩa ũgũ. Haleluya. Ũthire kũ? Na nĩ njũkire gũgũcerera. Ngĩtuketa kwa nyina acio. Nĩwandirikana? Nĩũkĩhĩmbĩrie. Nonde mutumia? Twĩke mweke ũhiki kũrĩa kanitha. Tũine. Ĩnjĩra ĩmwe ya gwĩthomithia ũrĩa twagĩrĩirwo gũikarania nao. Rĩu aya othe arũme marwarire AIDS. Meha makometio hau raini. Na oho kũmonia wendo na kũmahe kamweke onao ga kwĩyaria tondũ no andũ ta ithuĩ. Atĩ nĩ wahikanirie? Ngahikanirie. Wahikirie ũ? Nyasi. Haiya, reke agĩthiĩ. Kare hau njũke. Rĩu aragĩũka. Kamau. Mwana kuma hau rĩ nĩguo magũrũ marehire thĩna nginya ũmũthĩ ũyũ. Koguo ũndũ ũcio nĩ ũkũgiaga? Biũ. Ũcio nĩwe warĩ mwana wakwa wa kahĩĩ, arabu Joseph. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Nyitanagĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Evangelist Nungari YouTube channel, like, comment no subscribe. Etagwo rĩrĩ au Gĩthũri-inĩ rĩrĩ kĩa Nungari. Nakupenda sana, nĩngwendete.